Tosha gaibito negogona ririmbo tahota takumwinira tigo kai motare gaibito kai motare oyatarien hebosha nibosha gaibito negogona ririmbo tahota takumwinira tigo. Rekei tuhoe nigetha twambĩrĩrie. Ithe witũ toguo tũgũkũinĩra Mwathani, tũtingĩhota gũkũinĩra tuohetwo kana twĩ ũkombo-inĩ. Na Ngai ithe witũ nĩkĩo tuoka twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩkũnenehia na tũgĩgũtũgĩria Ngai, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai wagĩrĩire, Jehova mũtũra muoyo. Na rĩu ithe witũ nĩ tondũ wa ithuĩ ũhotithĩtie kũingĩra nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, nĩ twenyihia mũno twĩ mbere yaku Ngai. Ithe witũ tũkĩroria maitho maitũ na ngoro citũ na kũrĩ we, nĩgetha ithe witũ tũgĩgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgĩcoka gũkũhoya mabataro marĩa tũbataire nĩmo, ona tũkĩrĩa twĩ nyũmba yaku Ngai nĩ ũgũtwarĩria na tũigue mũgambo waku. Twakĩhoya gũtherio nĩwe Ngai, na makĩria ũtũtherie mehia maitũ Ngai ithe witũ, na ithuĩ tũkĩhera, nĩgetha twĩtĩkĩre na ũigue makaya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria, tũgĩkũgoca na nyĩmbo na tũgĩkũhoya na mahoya matiganĩte o mũndũ, o nginya rĩrĩa Ngai tũrĩigua kiugo gĩaku na tũriuma nyũmba yaku, tume tũrathimĩtwo nĩwe. Twakĩhoya kĩambĩrĩria kĩega o nginyagia kĩrĩkĩrĩro, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kwambĩrĩria service itũ, kwaya mũtongorie rwĩmbo namba 5 iria ngũrũ namba 4, tũthiĩ mbere ya Ngai. Kĩa Ngai thĩinĩ wa Luka 15 mweri wa 18 na 19 kiuga nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩtie igũrũ ona kũrĩ we, ndiagĩrĩire nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu.
Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ, na tũmoimbũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, na ningĩ nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe. Kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo, na nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha ithuothe twĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tũikare tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kwĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku, tũgatura ta mbũri ciũrĩte, tũmĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, twĩtie maathani maku matheru. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa merĩtwo ũhoro wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma tũtũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Kũtherio ngoro nĩkĩ, nĩ thakame yaku Jesũ weni, gũtheonokio nĩ ndũrĩrĩ, nĩ thakame yaku Jesũ weni, Jesũ Kristo, thakame yaku noyo niĩ ĩgũthambia ngoro, thakame yaku Jesũ. Tũhe na ihoya rĩa Mwathani twĩ hamwe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru, na ũrĩa ũgatũrĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hĩndĩ ciothe. Amen. Gocai Mwathani. Andũ a Benite Choir, rwĩmbo namba 208, kũraya kũrikĩru ngoro-inĩ citũ, nĩgetha twĩharĩrie tũthomerwo ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria. Moyo ine wa
baba machine utore moyo-inĩ wakwa ndahoya na wendo mũingĩ ngoro-inĩ na thayũ mũnene mĩthenya yothe nyite Mwathani Jesũ wakone Jesũ nĩwe mũgitĩri ndĩna riri wake ngoro-inĩ thayũ thayũ mwega mũno mbĩte mababa matu-inĩ ũtũre muoyo-inĩ wakwa ndahoya na wendo mũingĩ ngoro-inĩ mũciĩ ũcio wa thayũ na nyone mũnene wa thayũ nao arĩa makũrĩtwo makĩina rwĩmbo rwa thayũ o ta rũrũ thayũ thayũ mwega mũno umĩte mababa matu-inĩ ũtũre muoyo-inĩ wakwa ndahoya na wendo mũingĩ ngoro-inĩ ũtarĩ na mũhurũko rũgendo rwĩna thĩna mũingĩ nduma ĩtanoka mũratani Jesũ mwĩhoke we akũhe thayũ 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 mwega mũno umĩte kwa baba matu-inĩ ũtũre muoyo-inĩ wakwa ndahoya na wendo mũingĩ ngoro-inĩ. Ngai tũikare tũthomere ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria. Itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩa ngĩ Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Akiuga atĩrĩ ndakũhoya atĩrĩ we Jehova githĩ to ũguo ndoigire o rĩrĩa itoimĩte gwitũ na nĩkĩo ndahiũhire kũũrĩra Tarishishi amu rĩ nĩndoĩ atĩ we ũrĩ Mũrungu o ũrĩa muuma andũ na ũrĩ wa matha maingĩ na ndũhiũhaga kũrakara ona ũrĩ wa ũtugi mũingĩ ũkĩricũkagwo ũgatiga gwĩka andũ ũũru tondũ ũcio rĩu Jehova ndagũthaitha ũkĩndute muoyo tondũ nĩ kwagĩrĩire ngue kũrĩ ndũũre muoyo. Nake Jehova akĩũria atĩrĩ nĩ wega weka warakara. Hĩndĩ ĩyo Jona akiuma itũũra rĩu agĩthiĩ gũikara thĩ hakuhĩ narĩo mwena wa irathĩro akĩakĩra gĩthũnũ agĩikara thĩinĩ wakĩo egitie na kĩĩruru gĩakĩo rungu agĩtũma
agĩikara thĩinĩ wakĩo egitie na kĩruru gĩakĩo mũira wa one ũrĩa itũũra rĩu rĩgwĩkwo. Nake Jehova Ngai nĩathĩrĩirie rũũngũ agĩtũma rũtambĩrĩre igũrũ rĩa hau Jona arĩ, nĩguo rũtuĩke rwa kũmwĩkĩra kĩruru mũtwe-inĩ wake, nĩgetha athĩnũrwo thĩna ũcio wake. Nake Jona agĩgĩkena gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa rũũngũ rũu. No rĩrĩ, kwaroka gũkĩa mũthenya ũyũ ũngĩ, Ngai agĩathĩrĩria kĩgunyũ, nakĩo gĩkĩrĩa rũũngũ rũu rũgĩkĩhoha. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, riũa rĩaratha, Ngai agĩathĩrĩria rũhuho ruume na irathĩro rũrĩ na ũrugarĩ mũnene. Nake Jona agĩatio nĩ riũa mũtwe kinya akĩringĩka, akĩhoera etĩkĩrio akue, akiuga atĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire ngue kũrĩ ndũũre muoyo. Nake Ngai akĩũria Jona atĩrĩ, nĩ weka wega warakara nĩ ũndũ wa rũũngũ rũu? Nake agĩcokia, ĩĩni, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrakara o kinya nyende gũkua. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, we-rĩ, nĩ ũiguĩrĩire rũũngũ tha o rũu ũtekũrutĩire wĩra, kana ũgatũma rũkũre, o rũu rũtambire na ũtukũ o ũmwe, na rwathira na ũtukũ o ro ũmwe. Niĩ na niĩ-rĩ, ithe ndiagĩrĩirwo nĩ kũiguĩra Nineve itũũra inene ũũ, rĩrĩ rĩna andũ gũkĩra 100,000 rĩa 20,000 thĩinĩ warĩo, rĩa arĩa matangĩmenya gũkũũrana guoko kwa ũrĩo kana kwa ũmotho, ona ningĩ rĩna mahiũ maingĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you so much Wani, nĩ gũtũthomera wega. Kwaya nĩ mweke mwega mũgoce Mwathani na rwĩmbo. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Mwenye dhambi, Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Unioshe nitakase,
Thank you. Tumahore ruhi rwega kwaya. Thank you. God bless you. Ngai aromũrathima. Thank you. Ngai amwĩke wega. Kei tũrũgame wĩtĩkio wakwa wĩikaire gĩtina-inĩ kĩega wĩtĩkia mũtũra muoyo ũrĩa wagwĩrĩire irĩ na ngarari ingĩ hana wĩtĩkio ũngĩ gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu hĩndĩ yakuĩrĩire. Rekei twĩ hamwe tuge wĩtĩkio watũmwo tũgĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire rĩu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnũndĩra Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire gũkũ-inĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Nĩnjangĩte o kũraya niĩ nĩngwĩrira rĩ ndigane na mawaganu nĩngũinũka Jesu nĩngũka harĩwe Jesu igegũcanga ngagũthaitha ũnjiũkie Ngai nĩndete mĩaka mĩingĩ niĩ nĩngwĩrira rĩu nĩngwĩrira tarĩ nganja nĩngũinũka Jesu nĩngũka harĩwe niĩ ndigegũcanga Jesu nagũthaitha ũnjiũkie niĩ nĩngũinũka. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Nĩngwĩrira itarĩ gano nengwĩrira Jesu nĩngũka harĩwe niĩ ndigegũcanga ndagũthaitha ũnjiũkie
Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtano thutha wa mũthenya wa kũriũka. Karatathi namba 52 hau gatagatĩ-inĩ. Mwathani, we kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie twĩciragie maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo Roho waku Mũtheru, na ningĩ atĩ twĩkage maũndũ macio nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩwe, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, Mwathani witũ. Jesu niwe igongona, nengwĩrĩra bre, nengwĩhoka owe wiki, nengũinũka Jesu, nengoka harebe tige goshanga shanga daugo daida otiokie Jesu nengo. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ wake. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muoyo witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe ihoya rĩu rĩa kũhoya Ngai atũhe wega wake. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre na hinya na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe twĩka twĩke ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti-itherũ nĩamahotaga. Tũine Ngai witũ no ahote, tũrũgame. Maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, Ngai tũrũgame kanitha. Ĩni Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, we ti-itherũ nĩamahotaga. Ũkĩra rĩu wĩtwa, ũkĩra ĩni woe kĩbarĩ wĩtware, wetereire mĩaka mĩingĩ. Ngai witũ kũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, we ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Ĩni wetereire mĩaka mĩingĩ, Ngai witũ akũrathime, nawe mwĩhoko waku ũgathira, we ũkarigwo. Ũkĩra worship team ũkai, worship team ũtihiũhe. Ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ. Worship team ũkai, ũkĩra rĩu ũtihiũhe. Ũkĩra we, oya kĩbarĩ wĩtware, we wetereire mĩaka mĩingĩ. Ngai witũ akũrathime, nawe mwĩhoko waku ũgathira, we ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Kwĩre ũkĩra rĩu, ũkĩre ĩni woe kĩbarĩ wĩtware. Tũmegũtũinithia na njũrie our mom maitũ wa Gathanga nĩ ũgũtwĩkĩra intercessory. Ũguo twĩtĩkĩre rĩu kũgoca Ngai na ngoro ikenete. Githĩ ndatũheire kĩheo kĩa muoyo? Let us appreciate the Lord. God is faithful. Ũguo rekei tũine na tũgoce Ngai tũkenete. Worship team.
ndimwendete mwathani ndimwendete ndimwendete mwathani ndimwendete ndimwendete mwathani ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa weni ndimwendete mwathani ndimwendete ndimwendete mwathani ndimwendete ndimwendete mwathani ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa wetano kiongo muturira nikumwenda nikiongo muturira nikumwenda nikiongo muturira nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa weni ndimwendete ngoro yakwa nikumwenda ndimwendete ngoro yakwa nikumwenda ndimwendete ngoro yakwa nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa weni ndimwendete mwathani ndimwendete mwathani ndimwendete ndimwendete mwathani ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ati nikiongo muturira nikumwenda nikiongo muturira nikumwenda nikiongo muturira nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ati nikiongo muturira nikumwenda nikiongo muturira nikumwenda muturira nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa eni ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa etĩkwambararia Ngai wakwa kwambararia Ngai wakwa kwambararia Ngai wakwa matukũ makwa etĩgũtũgĩria Ngai wakwa gũtũgĩria Ngai wakwa gũtũgĩria Ngai wakwa Ngai wakwa nĩ mũtugi Ngai wakwa nĩ mũtugi Ngai wakwa nĩ mũtugi Jesu matukũ makwa mothe haleluya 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 matukũ makwa mothe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage mũno nĩwe tondũ nĩnjĩkaga wega na ũkanyenda ibaconi iria
Jesu agacoka agĩre managĩ na managĩ nĩmo andũ arĩa nakũra magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwariĩ noguo magathakara managĩ make akongania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa nakũra agathera o ta njata ĩrĩa yakĩwariĩ noguo magagĩthakara managĩ make twana tũtũ mwendete mũkũri nĩ inyuĩ wĩ managĩ make magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwariĩ noguo magagĩthakara managĩ make akongania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa nakũra magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwariĩ noguo magagĩthakara managĩ make icoka gũconokare atĩ ndĩ wa Jesu nĩngwenda kũmumbũra harĩ andũ othe nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na gũkenia Baba oya mehia maitũ oya ngoro citũ Ngai nĩ twaciambararia na kũrĩ we mũthamaki mwega tũgĩthengerera gĩtĩ kĩu gĩaku gĩa tha nĩ ũndũ nĩ ũtũmenyithĩtie Ngai kũgerera kiugo kĩa mbuku yaku theru atĩ ndĩ mwĩhia ona wanyona ithe witũ wa igũrũ ona nginya gũciarwo gwakwa niĩ no njĩhagia nĩkĩo o mũndũ na rita rĩake Ngai tũrĩ ehia ona watuona ithe witũ nĩ tũkwenda kũrekerwo nĩwe tũgĩthiĩ na mbere Baba gũgũthaitha nĩ ũndũ wa marĩa tũragerera nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra nĩ ũndũ wa mĩikarĩre ĩrĩa tũraikara tũtherie Mwathani kiugo gĩaku kĩratwĩra nĩ gũtũthura ũtũthurĩte na ũgatwamũra na ũgatũtua indo cia wĩra waku thengio rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ ũtwarahũrire matoro-inĩ maitũ
watũringaringa Ngai kũrĩa tũtoĩ kũrĩa tũrarĩ mahinda ma ndumanu. Mwathani watũcokia bũrũri wa ũtheri, watwĩra tuoye ũmwe na rita rĩake, tuoye ibarĩ twĩtware. Ihoya ritũ no rĩmwe Ngai, tũteithie Mwathani, twĩtwarĩre njĩra-inĩ iria ciama nacio thingu, na nĩgetha tũgakinya kũu watwĩtire. Thank you Mwathani, nĩ ũtũmenyithĩtie nĩ rũgendo tũgwatĩte, twĩtĩtwo nĩwe mũkũũri witũ. Thank you Mwathani. Baba, nĩ gũkĩrĩ na hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, na nĩ tũĩ Ithe witũ nĩ watũrekera tũgĩthiĩ na mbere na gũgũthaitha. Thank you Mwathani. Twakĩrehe mĩciĩ itũ moko-inĩ maku, kũu Jerusalemu citũ Mwathani, kũu watwĩrire tũikarage kuo tũgwetagĩrĩre, na nĩ ũrĩũkaga Ithe witũ mwega gũtũrora, na nĩ wĩkaga ũguo Jehova Ngai kũrĩ arĩa Ithe witũ wendete, ona kũrĩ arĩa o ũmwe waku weyũmbĩire, nĩ ũkaga na ũgatũhingĩria marĩa mothe matũbataragia twĩ Jerusalemu citũ Mwathani. Thank you Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci ona riri na gĩtĩo kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ. Jerusalemu citũ Mwathani, nĩ kũrĩ na athuri na atumia, na nĩ kũrĩ na ciana. Ĩyo Ngai witũ ũkamĩta bamĩrĩ. Twakũhoya thayũ waku Ngai thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, na makĩria Jehova Ngai, ũtũtue indo cia thayũ waku. Kũrĩa gũtarĩ thayũ ũtũhandĩre thayũ, kũrĩa gũtarĩ wendo ũtũhandĩre wendo, kũrĩa gũtarĩ ngwatanĩro ũtũhandĩre ngwatanĩro, kũgerera gĩkuũ kĩa ruo kĩa Jesu mũtharaba-inĩ. Thakame yaku Ngai ĩgĩtuĩka o kĩnini kĩa wĩhia witũ, twagĩthengerera gĩtĩ gĩaku Ngai, tũkĩrĩrĩra Jerusalemu citũ, nĩgetha Ithe witũ thakame yaku ĩgerere kuo, ĩtherie na ĩthambie, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Ngai gĩtũiguĩre tha, ithuothe athuri atumia ona ciana citũ. Thank you Mwathani. Twaiga moko-inĩ maku Ngai, moko mega, moko ma Jesu, mau maiyũirwo nĩ hinya na ũhoti na ũtorania. Tũtingĩhota Ngai tũtanyitĩrĩirwo nĩ hinya wa Roho waku mũtheru, ũcio watũtigĩire na wendo mũnene Jesu, atĩ atũrutage na atũkanagie na atuonagĩrĩrie mũthamaki mwega, atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba waku. Nĩ tũkũnyiha Jesu, tũteithio mũndũ gũkua mũtharaba wake, na nĩgetha ithuothe Ngai, tondũ twĩnaguo na nĩ ũtũmenyithĩtie nĩ mũritũ, o tũhote gũkua Mwathani, tũkinyie Gologotha, tũkinye rungu rwa mũtharaba, tũkinye rũĩ-inĩ rwa muoyo, na nĩgetha tũrekie mĩtharaba itũ Mwathani witũ, tũhote kũringa tũkinye bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Thank you Ngai, ciĩranĩro ciaku nĩ ciama, no twĩraga itikaga orĩ, nĩ ũndũ ndũrĩ wa maheni, ndũrĩ wa ngariũko, na ndwĩricũkagwo. Mwathani nĩ ũtwaranaga na arĩa mekwenda gũtwarana nawe, na nĩ ũtwĩrĩire Ngai thĩinĩ wa mbuku yaku theru, atĩ arĩa marĩ mathaga ũthiũ waku nĩ ũrĩonekaga nĩo. Arĩa Ngai witũ marĩ mathaga ũthiũ waku o rĩngĩ, Ngai nĩ ũrĩonekaga nĩo. Tũtirĩre gĩthithi kĩa wega waku Ngai, ũtheri wa karĩma gaku Ngai, ũrwara ngoro-inĩ cia andũ aku Mwathani, ũrwara maũndũ-inĩ maitũ mothe Mwathani, ũrwara ciana-inĩ citũ Ngai, iria tũrerete na ũhinya mũnene, ona iria irarerwo mũthenya wa ũmũthĩ na ũhinya mũnene Mwathani. No rĩrĩ Ngai, nĩ kũrĩ na hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, nĩwe ũcitũrĩtie kuma o kĩambĩrĩria Ngai, rĩrĩa wombire Adamu na ũkĩũmba Hawa,
no kiumba Abraham Ngai witũ na Sara no kĩmera mathiĩ thĩ yothe maciarane nĩgetha thĩ ĩiyũre andũ aku. No rĩrĩ Ngai nĩ kũrĩ na hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu wa kũhota Saitani na mawĩra make moru thĩinĩ wa Jerusalemu citũ, thĩinĩ wa makanitha maitũ, thĩinĩ wa macukuru ma ciana citũ. Nĩ kũrĩ na hinya. Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Ũtũmenyithagia nĩ kũiyaga okire nĩgetha athũkangie wĩra wa moko maku. Ũgatũmenyithia Jesu wa Nazarethi atĩ watũmbĩte twĩ ngano ciaku, no matitie ndũĩ kũrĩa moimire magĩũka gũthũkangagia wĩra wa moko maku. No rĩrĩ Jesu nĩ kũrĩ na hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, na nĩyo tũcũthĩrĩirie Mwathani. Nĩ kũrĩ na kĩrĩro bũrũri-inĩ ũyũ Jehova nĩ ũndũ Ngai witũ wa maũndũ ũrĩa maritũhĩire andũ aku. No rĩrĩ Mwathani, mahũthe kana maritũhe, ũrĩ o Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, na nĩ ũtũcũthagĩrĩria na maitho maku Ngai. Wĩra witũ nĩ gũkũhoya na gũgũthaitha igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Ngai, na kũneana anene aguo. Twaneana president, twaneana mũnini wake, twaneana Ngai witũ arĩ othe ũitĩrĩirie maguta no korota nĩgetha makũrĩithĩrie ng'ondu ciaku. Jehova Ngai, ona ugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mbuku yaku theru atĩ ona inyuĩ arĩithi nĩ mũrĩ na ciira, mwaga gũikara wega, mwaga kũrĩithia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩngĩenda. Thank you Mwathani, twerekereria harĩwe tũgĩgũthaitha Jesu, nĩ tondũ nĩwe hinya witũ, nĩwe kũhota gwitũ, nĩwe gũtũtooranĩria. Ngai witũ ona twacaya bũrũri nĩ ũritũhire, maũndũ nĩ magĩire goro, tũtirĩ na thĩ ĩngĩ tũrorĩra tiga thĩ ĩno watũigire, tũtirĩ na Kenya ĩngĩ tũrorĩra tiga Kenya ĩno watũigire. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani Jesu tũiguage tũgĩgũthaitha. O kiumia Ngai wa matu-inĩ nĩ ũtũheaga rũtha tũgoka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Ngai witũ ũtũmenyithĩtie nĩ mũthiriringo mũraihu wakĩtwo, na nĩ kwatheru aku moragĩra nĩgetha mahonokie mĩoyo yao. Jehova Ngai, tũgĩgũthaithĩra nyũmba-inĩ ĩno tũingĩraga kũrĩ we Jehova, nĩ ũndũ ngoro citũ nĩ tũkũhoyaga ũcitherie na ũciamũre no citue gĩikaro gĩaku kĩega. Thank you Mwathani, tũgĩgũthaitha rũciinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa mĩtũũrĩre gũtũritũhĩra, nĩ ũndũ wa maũndũ na iũndũ kũritũhĩra andũ aku Ngai. Mũthĩni na gĩtonga nĩ aku Mwathani, na nĩkĩo ithe witũ ona twatonga mũno, ona twathĩna mũno, hinya wa gũtooria maũndũ mothe wĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesu. Tũiguĩre tha Ngai witũ, tũgĩthiĩ na mbere twakũhoya hinya mũnene ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thakame ĩyo ũtuĩke wa gũtũtooranĩria. Mwathani, nĩ kũrĩ na arũaru mathibitarĩ-inĩ. Jehova Ngai, ritho rĩaku rĩonaga guothe. Ithe witũ mwega, angĩ marũarire matũũrĩte mawondi, ithe witũ no gũcaya maracaya. Ithe witũ mwega, we mũhonania, we wahũrirwo iboko 39 nĩgetha andũ aku mahonage mĩrimũ. Ithe witũ thank you nĩ ũndũ warĩa ũhonagia na ũgacokia cikaro-inĩ ciao. Na warĩa Ngai witũ tũgũgũthaithĩra nĩ arĩa arũaru Jehova maũrĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro, matarĩ na kũmenya mangĩrora kũrĩrĩa matukũ mao megũthira. Twĩguũranĩrie Jehova ithuothe kanini na kanene, mũrũaru na ũtarĩ mũrũaru, twĩguũranĩrie Jesu wa Nazarethi, tũtuĩke a gũkuona na gũkũmenya na gũkwenda na gũkũiga ithe witũ mbere maũndũ-inĩ maitũ mothe. Twagũthaitha tũgĩthiĩ na mbere Mũrungu mũnene mawĩra-inĩ ma ciana citũ, marĩ ma biacara, marĩ ma kwandĩkwo, na makĩria arutani na ciana Mwathani,
arĩa Ngai witũ magĩte hinya ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ wa ciana gwĩka mawĩko matarĩ maiguĩka. No rĩrĩ Jehova, nĩ kũrĩ na kĩnini kĩa wĩhia witũ wothe. Nĩ kũrĩ na mwaki ũcinaga kĩhinga, kĩhinga gĩkahĩa gĩkehera. Jehova Ngai, akia mwaki wa Roho waku Mũtheru macukuru-inĩ Ngai witũ, cina ihinga ciothe mũrũ wa Ngai, iria itũmĩte ciana ituĩke cia gwĩkaga maũndũ matarĩ maiguĩka. Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre na matuĩke mega. Nĩ kũrĩ na hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kũrĩ aciari arĩa mekũmwenda, arĩa mekũmwĩtĩkia, arĩa mekũmwĩhoka, arĩa megũtwarana nake, na arĩa mekũmwenda. Haleluya. Jesũ witũ wĩkuo nĩ tondũ witũ. Mwathani Ngai ũrogocwo. Andũ aya othe Ngai witũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, gũtirĩ ũtarĩ na ibataro rĩrĩa kũrũgamĩirie Ngai, rĩa mũciĩ wake, rĩa ciana ciake, rĩa andũ ao arĩa maciaranĩirwo. Mũthamaki mwega, tũthamakĩre ithuothe, ithuĩ aciari na ciana citũ, ona arĩa tũciaranĩirwo na arĩa twĩtainwo nao. Thank you Mwathani. Nĩ tũgũkũgatha mũno ithe witũ, nĩ tũgũkũgatha mũno mũno Jehova. Nĩ tũkuga wĩ mwega na wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ wa marĩa twĩkĩire ithe witũ, na hau tiho mũthia nĩ ũgũthiĩ ũgĩtwĩkagĩra. Twakĩrehe Ngai witũ nyũmba iria ciehereirwo nĩ andũ ao. Mwathani, tũkĩririkana nyũmba ya ndungata yaku Rĩirinda Hana wa Gĩthuku mũtigaire Mwathani, tũkĩririkana nyũmba ĩyo Ngai, twamenya wĩra ũrĩa ndungata ĩyo yaku yanakũrutĩra rĩrĩa yarĩ muoyo-inĩ ũyũ Baba. Mĩririkane tu Ngai, ũtwĩraga ithe witũ ndũgatũherithia nĩ ũndũ wa rĩhia rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai. Ona kũngĩkorwo kũrĩ na mehia Mwathani, ndũgatũherithie Jehova. Ona angĩkorwo kũrĩ na mehia Ngai, ririkana bamĩrĩ icio ciehereirwo nĩ andũ ao. Ciĩke wega Mwathani, maririkane twagũthaitha. Ihinda rĩrĩ rĩa kĩeha na maithori, ihinda rĩrĩ morĩtwo nĩ hinya, ihinda rĩrĩ Ngai witũ marigĩtwo mekwambia kũna marĩrigĩrĩria kũ, mahe hinya wa gũtoria ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesũ ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Ngai witũ ĩgĩtuĩka o kĩnini kĩa wĩhia witũ. Tũririkane rũcinĩ rũrũ twagũthaitha, tũgĩthiĩ na mbere Mwathani, maũndũ mothe twagĩtigania moko-inĩ maku, tũkĩririkana kanitha waku mũtheru Jehova. Gũkũ Ngai witũ watwĩrire twatonya kuo ũkoragwo kuo hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo Ngai witũ tũgũkũhoya tũmĩrĩirie kĩbendera-inĩ gĩaku, tũkiugaga wĩ hamwe na ithuĩ Ngai witũ rũcinĩ rũrũ. Kanitha-inĩ ũyũ witũ wa St. Mark's, wĩ hamwe na ithuĩ Jehova, wĩ hamwe na Sunday school itũ ĩrĩa yuma kuo rũcinĩ Ngai, wĩ hamwe na yuthi o hamwe ithe witũ na arutani ayo, wĩ hamwe na teens na arutani ao, wĩ hamwe na kwaya itũ na arutani ayo, wĩ hamwe na Kristiano ayothe Ngai mokire nĩgetha tũgũthaithe, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai ũtahotagwo. Igũrũ rĩa maũndũ mothe twakwambararia, twagũkumia, twagũtĩĩa, tũiga gũtũũra wĩ Ngai o nginya mahinda maithirĩro. Thank you Mwathani, twagĩgũkumĩria Ngai witũ nyũmba-inĩ ĩno Mwathani, o hamwe na makanitha marĩa mangĩ mothe. Ithe witũ kũrĩa rĩtwa rĩaku rĩambararagĩrio rĩgakumio na rĩgatĩĩo, Baba ũromaririkana rũcinĩ rũrũ. Ririkana ithe witũ Bishop na ũrĩa mũnene kũmũkĩra Ngai witũ Archbishop. Ririkana ithe witũ mareverend mothe. Ririkana Ngai witũ mapastors mothe. Ithe witũ meruhagĩrie hinya o Sunday Ngai witũ, o rĩrĩa rĩothe megũtonya nyũmba-inĩ ciaku Ngai. Baba witũ magĩthiĩ gũgũtungata,
mongagĩrĩre hinya, meruhagĩrie hinya. Wothe Ngai ũtiraga maitho na igũrũ agagwĩta Jehova. Wothe Ngai ũtiraga maitho akeyũria ta Daudi, ũteithio wakwa rĩu ũngĩkiuma nakũ? No umire kwĩ Jehova mũnene wa ita, ũcio wombire thĩ na akĩũmba igũrũ. Thank you Mwathani. Twanyiha magũrũ-inĩ maku o ta Mariamu, tũkĩenda kwambarario nĩwe na kũninĩrwo mathĩna maitũ, magiĩka matangĩka na matarania ma aciari aya Mwathani. Twamathĩrĩria irima rĩa nduma o rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Tuokĩra Ngai witũ tũkiuma nyũmba-inĩ ĩno tũhotanĩirwo nĩwe. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani, twaneana ndungata ciaku ici iratũtungata moko-inĩ maku. Mũtongoria nĩ moko-inĩ maku Mwathani, ona mũtũhei wa kiugo nĩ moko-inĩ maku. Reke tũigue marĩa moimanĩte na kũrĩ we Jesũ, marĩa mekũguna ngoro citũ. Twagũthaitha Ithe witũ tũmekuĩre, matuĩke gĩtũũria ona kĩhonia kĩa mĩĩrĩ ĩno na mĩoyo ĩno watũheire. Thank you Mwathani. Twanyiha harĩ we rũciinĩ rũrũ na twagũcokeria ngatho na tuoiga nĩwe tũgũtũũrĩra mahinda mothe marĩa twĩ muoyo-inĩ ũyũ, tũgĩteithio nĩ hinya wa Roho waku Mũtheru. Twahoya na macio manyinyi Jesũ, na marĩa tũtanagweta ũtũheanirie mothe, nĩ tondũ nĩ matũbatairie. Marĩa mega ũtũrathimĩre, marĩa moru Ngai witũ twehererie, tũhote gũthiĩ rũgendo rwaku Ithe witũ, nĩ ũndũ hinya wa gũtooria wĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesũ. O rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Ndũkahĩtũke mathaa, niĩ ũnjigue retha Jesũ, gũcerera arĩa angĩ ndahoya. Ndũkahĩtũke Jesũ, Jesũ, tũhe na ihoya rĩu rĩtagwo rĩa System, ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na tũme ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira gũkũ thĩ na matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Twasema asanti Yesu, twasema asanti, twasema asante ewe Mungu wangu. To God be the glory. Mũno cicokerere Ngai hau twakinya, tũrĩa arathime. Tũkũgatha Mwathani tondũ wa wega wake na wĩhokeku wake, na makĩria nĩ tondũ wa session ĩyo tuma ya mahoya. Twĩna wĩtĩkio marĩa mothe twanengera Mwathani nĩ agũtũhingĩria kũringana na ũtonga wake wa igũrũ. Nĩ mwĩhokeku, nĩ mũigua-tha. Ũndũ ũcio twathiĩ mbere ya Ngai na kwĩnyihia, nake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo twĩtĩkie atĩ nĩ aigua, arĩa arwaru nĩ mahona, arĩa mokire ngoro iritũhĩte, ngoro nĩ ciagĩa na kĩ? Na thayũ. Twĩhoke o Mwathani nĩ tondũ nĩwe mũrĩithi mwega. Nĩngwenda kuoya mweke ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Jesũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ. Oigaga Jehova Mwathani kuma o kĩambĩrĩria atĩ
atĩ ndarĩ atiganĩria ndungata ciake, nĩ amagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Ũndũ ũcio twĩtĩkie Mwathani ũcio watwĩtire nĩ gũthiĩ na mbere gũtũhotanĩra hamwe na mĩciĩ itũ, nĩ tondũ nĩ Ngai mũigua tha. Mweke ũyũ nĩ ngwĩta kanisa Madukani moke magoce Mwathani na rwĩmbo, nĩgetha nake ũrĩa wĩna notices akorwo akĩharĩria gũka. Kanisa Madukani muko? Kujeni tumshukuru Mungu pamoja. Nirere manjerire, nakenire rere manjerire, Tũthiĩ nyũmba-inĩ, ya baba ndagocire rĩrĩa manjĩrire. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ithuĩ nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, kĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, kĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, kĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, Haya studio, thutha wa ndumbo yothe nĩkũgĩaga ũtheri, kĩrĩ
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kanitha Mwathani agoco nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ wa ĩtandatũ tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria kana kũrĩ ageni mangĩkorwo matũcereire. Ũngĩkorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Twĩna mũgeni harĩa thutha. Mĩrigetongo kũmũhekire nĩguo atũgeithie. Mwathani agoco kanitha. Amen. Amarĩtwa nĩ Nancy Thiro kana nyina Acaga. Andũ aingĩ nĩ manjũĩ, na arĩa matakĩnjũĩ njĩtagwo ũguo, na thomaga Kĩamũmbi na kanitha wĩtagwo St. Gabriel, no ndikũĩ nĩ ngũka. Baby nĩwe ũnjĩrire ũmũthĩ tũthome gũkũ. Ndakiuga ndikũmũkararia. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Amen. Ithuothe tũiguĩte harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na service. Tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean ũrĩa tũtarĩ nake, no nĩ acokete, no ũmũthĩ ndanahota gũka. Tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ tũgũ celebrate birthday cia andũ arĩa maciarĩtwo mweri wa ĩtandatũ. Twarĩkia service nĩ tũkũnyuanĩra gĩkombe gĩa tũkũnyuanĩra cai harĩa nja. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheni wa ihiga rĩa Mũcatha. Kiumia kĩahĩtũkire Eagle service marĩ 5,310, Kikuyu service 12,370. Ciothe ciaturanĩrwo igũĩka 17,680. Ũmũthĩ tũkuerwo ihiga nĩ Judy Kamau, tuthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa Mũcatha. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ kũrĩ na wĩyandĩkithia wa teens ũrĩa ũrathiĩ na mbere, na mareyandĩkithia na ciringi 50. Ũndũ ũcio ũrĩ o kuo, na tũthiĩ na mbere na kwandĩkithia ciana citũ nĩguo tũmenye na mbere ya teens tũrĩ nao gũkũ kanitha-inĩ. Nao brigade commissioning ĩgũkorwo kuo mweri wa 8, no nĩ marĩ na rĩharĩrĩria rĩa kũgũra uniform ĩrĩa ĩragũrwo 5,100. Aciari maraurio marĩhe mbeca icio kũrĩ Children's Department. Ningĩ Children's Department nĩ maratũririkania nĩ gũgũkorwo na dinner, Sunday school festivals, nĩ macindano ma ciana cia Sunday school na brigade training arĩa magũkorwo makĩamũrwo. Aciari nĩ mũrorio mũheanage ciana cianyu magoka gũkũ kanitha-inĩ o mũthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩmenyithia nĩ kũrĩ na harambĩ tũharĩrĩirie ya kũrĩha quota ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 13 wa 9. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra mũthenya ũcio na twĩharĩrĩrie kũu matũũra-inĩ nĩguo tũkahota kũrĩkia quotas icio tũtuĩrĩirwo. Nĩ gũkorwo na athuri a kanitha magũkorwo magĩcokia ngatho mweri wa 8, onaguo ũndũ ũcio tũthiĩ tũkĩũhoyagĩra. Senior Citizen Fellowship ngwatanĩro yao ĩgakorwo kwa Samuel Gĩthuku Nyenye mũthenya wa Aramithi
thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ Youth Department nĩ maratũririkania nĩ makoragwo na ngwatanĩro ya gũkũ kanitha-inĩ o mũthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mothers Union maratũmenyithia ngwatanĩro ya Jumatano ĩgakorwo kũu gwa Samuel Gĩthuku itũra rĩa Nazareth kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ gũgakorwo na conference ya atumia arĩa mamũrirwo mweri wa mwaka ũcio ũrathirire wa 2025 ĩrĩa ĩgakorwo St James Cathedral mweri 11 Julai mwaka ũyũ, na nĩ marorio meyandĩkithie na komiti ya Mothers Union kwambĩrĩria ũmũthĩ. East Africa Revival ngwatanĩro ĩrĩ kuo ũmũthĩ na yambĩrĩirio mathaa ma rũcinĩ kũrĩa St Peters Kĩrangarĩ. Athuri othe nĩ marorio matithie thutha wa service na itũra rĩa Bethlehem rĩtithie thutha wa service. Gĩkundi kĩu muona gĩkĩinaha gĩa kanisa Madukani nĩ makoragwo na ngwatanĩro ĩrĩa ĩthiagwo harĩa matuka-inĩ na maroiga nĩ marĩthiaga ho o mũthenya wa aramithi kwambĩrĩria thaa 11. Nĩ marorio mũndũ ũngĩenda kũnyitanagĩra nao nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmajoin. Ndĩna marũa ma Peter Njung'e Njenga na Stephen Thiong'o Kamau. Imenyithia cia ikuũ. Famĩlĩ ya Samuel Gĩthuku Nyenye nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Samuel Gĩthuku Nyenye kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa ira. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwa itũra rĩa Nazareth kwa mbarĩ ya Thongo kwambĩrĩria thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 7 kũu gwake mũciĩ. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Neri Gathoni Kamau kana Gathoni wa Kabe kĩrĩa kĩonekanire Jumatatũ Nazareth Hospital. Neri Gathoni wa Kabe nĩ mwarĩ wa nyina na Simon Gĩtaũ, nĩnguonete Simon na Susan Thiong'o. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kwa mũciĩ hakuhĩ na ACK St Stephen Gatwĩkĩra Parish. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kũu kwao mũciĩ Gatwĩkĩra. Ngai wa muoya tũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you Kay, to appreciate our secretary. Thank you nĩ gũtũthomera wega. Ngai akũrathime. Rĩu ũrĩa ũratuĩra ihiga tĩkĩra gũka na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho ingĩ itiganĩte nao makorwo makĩharĩria. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngoro yakwa nĩ njega na ina thayũ, ndetwo ũrĩa ũroya ihiga no ndigĩtagwo ũrĩa ũroya ihiga, njĩtagwo Judy wa Kamau, na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ na nĩ ahonoketie ona mahinda maya. Ndĩraigua kũmwenda na kũmũtũrĩra na gũikara wega-inĩ wake. Ndagĩka ĩno kana ithaa rĩrĩ nderwo njũke njoe ihiga na nĩ mũgũkĩra tũrehe ihiga na nĩgetha twĩke o ta ũrĩa kwagĩrĩire, na niĩ rĩakwa nĩ ndaikia. Karibuni, na nĩ ngũgoca Ngai na rwĩmbo. Karibuni. Ndarutire ngoro yakwa gũgwetagĩrĩra hĩndĩ ya gĩkeno ona hĩndĩ ya mathĩna. Nja-inĩ ciaku ndaigire kũna njaraga heho, tondũ hau nĩho hoimaga maũndũ mega. Ndũrĩ watĩra rĩrĩa ngoro yakwa
yakwa ĩkũbataire ndirĩ ndagwĩtokaga kwamũkĩria kayũ gakwa nĩũheaga ngoro yakwa kĩrĩa yakũhoya nĩkĩo ngũtumũra kanua niĩ ngũthukĩre ngatho nĩ kũraya kũrĩa Ngai wakwa ũndutĩte na nĩ maingĩ marĩa Ngai wakwa ũnjĩkĩire nĩkĩo nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio wakwa ndahe ngatho nĩgetha Ngai wakwa ũgocagwo ndũrĩ watĩra ngoro yakwa ĩkũbataire ndirĩ ndagwĩtokaga kwamũkĩria kayũ gakwa nĩũheaga ngoro yakwa kĩrĩa yakũhoya nĩkĩo ngũtumũra kanua gakwa ngũthukĩre ngatho ũndarie ũmũthĩ tiguo niĩ ndahanaga nĩ wĩra mũnene we Ebeneza ũndutĩire ũndarie ũmũthĩ tiguo niĩ ndahanaga nĩ wĩra mũnene we Ebeneza ũndutĩire mũtũrĩre wakwa wothe rwarĩ mũiganu ndirabatara gũtarĩrio ũrĩa Ngai wĩkĩte ndũrĩ watĩra rĩrĩa rĩothe Ngai niĩ ndagwĩta ndirĩ ndagwĩtokaga kwamũkĩria kayũ gakwa nĩũheaga ngoro yakwa kĩrĩa yakũhoya nĩkĩo ngũtumũra kanua niĩ ngũthukĩre ngatho Mwathani amũrathime na mwĩke wega rĩu mweke ũyũ nĩ arĩa marenda kũgatha Mwathani na icunjĩ ciao cia 10 na ngatho itiganĩte kwaya rwĩmbo magĩũka na arĩa mara celebrate birthdays ciao mweri ũyũ wa 6 birthday mweri wa June na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũrũmĩrĩra nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makoka marũmbũya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumanaga gũcoke na Ngai we nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumanaga gũcokerera nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumanaga gũcoke na Ngai we nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai toguo tũkũina Mwathani nĩ ũtũraihĩrĩire mabata maitũ na nĩkĩo tũhotithirie watũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ Ithe witũ we wĩ igũrũ twĩ hamwe na ndungata ici ciaku me kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩmaragĩrĩria nĩ tũkũmaneana moko-inĩ maku Ngai nĩo mathĩkĩire mũgambo waku na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwathĩte atĩ rĩrĩa watũrathima Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 tũkarehaga nyũmba yaku nĩgetha Ithe witũ ĩgĩe na ũtonga mũingĩ Ithe witũ ndungata ici ciaku ũciririkane ũtwĩrĩte tũkũgerie tuone kandũ gũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ũrĩa ũrakũgeria ũguo Mwathani-rĩ nĩ ekuona ũrĩa ũhingũragĩra ndirica cia igũrũ tondũ twana no gĩtũhingũrĩra Jehova Mũrungu tũraga muoyo ũgacoka ũgatwĩra rĩrĩa twarehe icunjĩ citũ cia 10 kĩrĩa gĩothe kĩanangaga ũtonga witũ Ngai onawe nĩ ũtweheragĩrĩria Ithe witũ iria ciothe irehagĩra Ngai nĩgetha indo citũ itikarũgame Ngai Ithe witũ ndungata ici ciaku ciathĩkĩra kiugo gĩaku ũrotuĩka wa kweheria kĩrĩa gĩothe kĩngĩananga indo ciao cia mĩgũnda biacara-inĩ
kana ũndũ ũrĩa wothe mũndũ ekaga nginya mũciĩ-inĩ itũ Ngai, maroho marĩa magĩkorwo makĩharĩria kwananga mĩciĩ itũ mahotwo nĩ hinya waku Ngai mũtũũra muoyo. Jehova mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wa ndungata icio kũgwathĩkĩra, gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa gĩatigana we wĩ igũrũ kĩrotuĩka gĩa kũhingia mabataro mao, kĩrotuĩka gĩa kuongerereka Ngai na gũtherema, nakĩo kiugo gĩaku gĩtũũra gĩkĩgocagwo hĩndĩ ciothe, na moneka harĩa hothe marĩthiaga Ngai, roho waku na riri waku ũkamatongora na ũkamaragĩra kũrĩ ũtukũ kana kwĩ mũthenya. Na twaria ciugo ici Ngai witũ ndĩ mbere yaku kuma kũrĩ o nginya rũciaro rwao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai amũrathime. Rĩu andũ arĩa megũkũngũĩra gũciarwo mweri wa 6, gathano gatanakinya wega, nĩ kahinda kanyu, tũgĩũke Ngai akĩmwĩke wega na amũrathime. Kei tũkĩnyitanĩre na andũ aya maciarirwo mweri wa 6. Ithe witũ Mũrungu ũtũũraga muoyo, kwĩ mweri-inĩ wa 6 thikũ itiganĩte, aya me kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, nĩ kwaugirwo ngemi 5 na angĩ ngemi 4. Ithe witũ magwĩkenererwo nĩ kwagĩo ageni, ngumo na ũgociro gũcokerera Jehova. Ithe witũ, na nĩ tondũ nĩ ũmatũrĩtie, toguo ndauga kwĩ mĩeri Jehova ĩtiganĩte na mĩaka ĩtiganĩte, Ngai ithe witũ nĩ ũtũrĩtie ndungata ici ciaku, ciana ciaku, na nĩ ihoya ritũ Ngai ithe witũ, na toguo moka mbere yaku, he mũndũ ũndũ arakwĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, ũkamarũĩrĩra mbara nyingĩ mũno cia mĩtũrĩre, ũkamahotanĩra maũndũ-inĩ maingĩ mĩtũrĩre-inĩ Ngai. Amwe nĩ magĩirwo kĩene, no ndũrĩ waga kĩene igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Na Ngai ithe witũ, mũthenya wa ũmũthĩ me mbere yaku, magĩgũcokeria ngatho, magĩkwĩra nĩ wega nĩ kũmakinyia mũthenya ũyũ Ngai mwaka-inĩ ũyũ, ngumo na ũgociro gũcokerera. Jehova, we nĩwe ũheanaga mĩaka na matukũ, na ithe witũ ta ũrĩa twĩrĩte nĩ ũgũtũhe matukũ ma kũigana tũikare bũrũri ũyũ, na makĩria tũkenagĩra. Aya Ngai marokenerera mĩtũrĩre yao, mĩciĩ yao ĩrotũũra na thayũ. Ngai ithe witũ, we wĩ igũrũ kũrĩa gũtarĩ thayũ. Ithe witũ, ona gũthereme me thĩinĩ waku. Ngai ithe witũ, we wĩ igũrũ, rĩrĩa rĩothe marĩkwĩraga nĩ wega, nĩ tondũ wa kũmakinyĩria mwaka, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Nĩ ũkenagio mũno nĩ andũ arĩa mokaga gũgũcokeria ngatho. Jesu ahonia arĩa 10 amarĩ na mũrimũ wa mangũ, ũmwe nĩwe wokire na ũgĩkenerera ũhoro ũcio.
ndungata ciaku Ngai ona utwarana hamwe nao, camania na mabataro mao Ngai, na Ngai ithe witũ makenagĩrĩre matukũ-inĩ mao. Jehova nake ũrĩa mũũru na arekio ake, arĩa mathugundagĩra andũ maũndũ moru, arĩa magathugundĩra aya Ngai moka na njĩra ĩmwe makora na njĩra mũgwanja. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya twamahoera mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ, na rĩa mũrũguo mũhonokia witũ, ona rĩa Roho Mũtheru ũrĩa ũtũmaga twĩke maũndũ mega, twahoya na twetĩkia. Mwathani aromũrathima na muongere matukũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Tuthiĩte wega nĩ ũndũ wa Mwathani. Rĩu nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩrĩa tũkũrerwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Evangelist Stanley. Ngai akũrathime ũkĩharĩria gũtũhe ndũmĩrĩri yake. Rwĩmbo rũrĩa tũkũina ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe nĩruo tũkũheana ona iheo citũ, koguo ĩtĩkĩrai kũrũgama nĩgetha tũtongorio nĩ kwaya. Nĩ rwĩmbo namba 323 na iria ngũrũ 257. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe.
tũikarei thĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Haleluya. Nĩ tondũ acio magĩtũcereire ndikuona ta tũrĩ twakorwo twĩ hakuhĩ nao. Onakorwo ndaigua nĩ Kĩamũmbi nĩ hakuhĩ na gwitũ. Koguo guothe nĩ gwitũ, nĩ gwa mũhunjia. Njĩtagwo Stanley Kĩng'oi. Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa, ũcio wanjoheire mehia na niĩ ngĩtĩkĩra kũmũrũmĩrĩra. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa kiumia wa mweri wa 6, na noguo tũkũrĩkĩrĩria ũhoro wa mũrango wa 4 wa ũhoro wa Jona mũnabii. Twambĩrĩirie kiumia kĩa mbere mũrango wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ. Ũmũthĩ nĩ tũgũkĩrĩkĩrĩria, na hihi akorwo nĩ mũndũ nĩ ahotete gũkĩrũmĩrĩra, nĩ njugaga ũguũrio ũrĩa Bishop witũ agĩire, atĩ rĩu mũndũ no ahote kũheana ũhoro wa Jona, hakorwo tũrĩ andũ athĩki a kũrũmĩrĩra ũrĩa tũkoretwo tũthiĩte, especially ta ibuku rĩa Jona, Sunday ya mbere, ya kerĩ, maratwaranĩte wega mũno. Na nĩ tũkĩũĩ mũrango wa mbere waragia Jona akĩtũmwo nĩ ithe witũ na nĩ Ngai na ndũmĩrĩri, athiĩ akere andũ a Nineve, mwĩrirei mehia manyu, mũthiĩ na mĩthiĩre mĩega, tondũ mĩthiĩre ya mũrathiĩ nayo matukũ 40 makinya, itũra rĩrĩ nĩ rĩkũng'aũranio, hakorwo mũtikwĩrira. Na nĩ tũkĩũĩ ũrĩa Jona agĩkire, handũ ha gũthiĩ kũrĩa erĩtwo, agĩgĩthiĩ kũrĩa aterĩtwo. No tondũ Ngai nĩ arĩ hinya mũingĩ, mũrango wa kerĩ nĩ tũkuona ũrĩa atwarithirio, arega gũthiĩ nĩ gũkĩmerio na gũthiĩ gũgĩtahĩkwo o kũrĩa kũndũ mũrango wa gatatũ, Nineve. Na hakorwo he mũndũ warutire wĩra wa Ngai ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jona. Aririkana handũ hau, arĩa maririkana rwĩmbo rũrĩa rũinagwo, ndaririkana handũ hau, agĩkĩruta wĩra tondũ nĩonire hatirĩ itherũ. Na noguo ndĩraugaga hĩndĩ ĩyo tũrathomaga mũrango ũcio wa gatatũ, mũndũ uma thĩna-inĩ matukũ 4, acokete akona kamweke kangĩ ekũruta wĩra ta hatarĩ itherũ. Nĩ tondũ twanekora ona ithuĩ maũndũ-inĩ macio, mũndũ akona nĩma gũtikoragwo kũrĩa gwa itherũ. Mũthenya wa aramithi onakorwo nĩ ndanete, tondũ hĩndĩ ĩngĩ Gĩthũngũri nĩ mathiĩte ũguo magakia mwaki barabara. Kairĩtu karĩa gakwa nyendete mũno na gũtirĩ ingĩmenete, ngĩigua ta thaa 10 gataroka wega, koguo gwokĩra ngĩkera nĩ tũgũthiĩ thibitarĩ. Na tondũ mĩthiĩre ya Ngai ndĩakĩrĩ mĩega, rĩrĩa twaumaga thibitarĩ Kĩambu, ngĩona mũndũ ũmwe ngũmenya no nĩ ndereba wa taxi, harĩ na athuri arĩa maikarĩte hau, nĩwe ndambĩte kũmenya, acio angĩ ndiamamenyete. Na gwakĩrĩ o mũthenya akĩnjĩra niĩ nĩ andũ ndĩ mũndũ ndehire gũkũ thibitarĩ, nĩwe njeteire arĩkĩrĩrio. No mũthuri ũmwe nĩ ndamũmenyire, na mũthuri ũcio anjĩrire, hĩ mũnene karĩ we, ona kaĩ ngũgĩkũmenyete. Ngĩkĩmera ingĩrai haha tondũ ndagĩthiĩ o Gĩthũngũri ndĩkĩmũkue. Rĩu ndaririkanie nĩ ndĩmũĩ, akĩnjĩra niĩ nĩ ndarwarire, ngũkĩte dialysis, ndiatigire mũrwaru, njũkaga gũkũ na rĩu nĩ kuma ndĩrauma, na nĩ weka wega nĩ gũtwarĩria, tondũ nakorwo nĩ gũthiĩ wathiĩ ndingĩakĩmenya. Na ũhoro ũcio ũkĩhutia mũno tondũ ndamũĩ atarĩ handũ. Na nĩkĩo njugaga na tũkaina rwĩmbo, rĩrĩa wĩna hinya nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũmenyithie Jesu Kristo nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wa andũ. Jona aumire gũthiĩ kũhunjia mũrango wa gatatũ, aumĩte nda-inĩ ya Ngai ya kĩũngũyũ.
na ruo runene, na ngakĩra andũ ti wega gwetagĩrĩra ũru ũke, atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngũhota kwaria ndeto cia Mwathani na kũruta wĩra wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ũru ũkĩte. Amwe nĩ maragia, nĩ mekaga maũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aramenya ndĩna kaũndũ ke mbere yakwa kana ndĩna ibata rĩa mbere yakwa, nĩ ngũkuhĩrĩria andũ a twĩtanagio nao kana andũ a itũra rĩakwa kana kanitha wakwa. Mũtumia wakwa tondũ ndikĩhithĩte umĩte Rĩabai, ti kũraihu mũno na gwitũ, na ndĩmwĩraga ingĩona mũndũ wa Rĩabai nĩ arangeithia ena kabata ke mbere yake, rĩu rĩu na ndingĩhĩtia mũno na ndihĩtagia, onake akanjĩra okai nĩguo ng'ania marĩ we kũngeithia maita maigana kumbe nĩ ena kaũrĩa kararĩ mbere yake. No rĩrĩ rĩngĩ tuonana akainamia ritho na ndaramenya ndĩmuonire na agetua ndananyona na agakĩhĩtũka. Na ũguo nĩguo nĩ wega mũno gũikaraga maũndũ-inĩ mothe, atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe twagĩrĩire gwĩka ũndũ ũrĩa mwega tũkawĩka, itarĩ gweterera kĩmera kana ihinda rĩrĩa rĩoka. Jona agĩkĩhunjĩria andũ ambĩte kũrega, na ndũmĩrĩri ĩgĩkinya wega, na andũ a itũra rĩrĩa Nineve, mũthamaki aigua ndeto ĩyo agĩkĩra andũ othe mehinge, na mũthamaki akiuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene akĩnyihia, agĩikara thĩ arutĩte nguo cionene na akĩhuhĩrĩria mũhu, tondũ ũcio nĩguo arĩ mũtugo wa kwĩrira, na agĩkiuga kwĩhingwo kũrĩa gũtarĩ na itherũ nginya mahiũ matikaheo gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ngai ya igũrũ akĩona ũndũ ũcio, andũ acio nĩ merira, agĩkorwo nĩ mũthamaki wauga na neka ũguo ũrĩa kwagĩrĩire, andũ a ndikũmanina. Mũrango wa 4 rĩu ũyũ twathoma, ũrĩa twathomerwo wega nĩ wa Ani, atĩ Jona ona atĩ Ngai nĩ ericũkwo ũrĩa erĩte Jona athiĩ akamera nĩ mekũninwo, koguo we endaga maninwo. No haha erĩtwo merire ndikae kũng'aũrania itũra rĩu, hau ndanyitĩte. We Jona ngoro yake ona mũnabii, nĩ kĩheo gĩake nĩ gĩa kwenda tu andũ mone ũru, no erĩtwo merire nĩgetha gũtikang'aũranio. Koguo mangĩagire kwĩrira nĩguo kũngĩang'aũranirio. No andũ aya nĩ meririre, no Jona ndonire hau na ndathikĩrĩirie mũgambo wa Ngai wega, tondũ ekweragwo erĩtwo andũ merire thutha wa thikũ 40 na andũ aya magĩathĩkĩra mũgambo wa Ngai. No we Jona ũguo tiguonete, agĩkĩanjia gũteta na kũrakara, no ndamenyete we wĩ mũigua tha na nokĩo ndaregaga gũthiĩ kwĩhe itũmi ũrĩa akĩũĩ maũndũ. Ngai nĩ mwega tondũ nĩ aragĩria mũndũ ona ta ithuĩ na twarĩria, ona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ warĩrio nĩ Ngai. Agĩkĩũrio anga nĩ weka wega warakara, agĩkĩheo ngerekano ĩngĩ ya mũmera ũgwĩtwo rũngũ, na rũngũ ngwĩciria rũhana ta irenge rũrĩa rwaumaga inya, na rũngĩkĩneneha nĩ rũgĩaga kĩgunyĩ kĩega, rũgĩkũrio nĩ Ngai. Ngai we mwenyewe agĩcoka agĩtũma kĩgunyũ nĩgetha arĩrwo nĩ riũa. Mbere nĩ ekwĩgitĩtie riũa akĩhitha rungu rwa rũngũ, rĩu ningĩ rũngũ nĩ rwathira, rĩu ningĩ akĩrakara rĩngĩ, akorio nĩ Ngai, anga nĩ ũkũrakara na rũngũ rũu tiwe ũkũmeretie? Nĩ niĩ ndĩrũhandire nĩgetha ũmenye hinya wakwa, ndacoka ndarweheria. Rĩu ningĩ waraka tondũ nĩ wahĩa nĩ riũa, na tiwe ũrĩa rũmeraga na rũkũraga atĩa. Kũngĩkĩhoteka atĩa hĩndĩ ĩyo andũ a Nineve toguo tũraigua marĩ anga 127,000? Ingĩkĩnina andũ angĩkorwo we nĩ ũkũrakara nĩ rũngũ rũgũthira-rĩ, niĩ andũ ndĩyũmbĩire ndũme ndatũmire magĩe muoyo, ndũmaga meke maũndũ marĩa mekaga o mũthenya, ngatũma ndĩna bata wao. Ũkũrakara nĩ rũngũ nĩkĩ? Ingĩakĩiguire ũru atĩa korwo andũ aya a Nineve matieririre?
na nigetha makorwo me muoyo muthenya wa umuthi. Uguo niguo Ngai aririe Jona. Ukuigua uru niki? Ukurakara niki? Ni tondu wa rungu. Na Ngai akarora ngoro yake, na undu ni gutuonia Ngai ni aragia ni andu ake na ni atwaragiria. Ithomo murango wa 4 ugutuonia wendo wa Ngai, tha cia Ngai ona wega wake. Maundu matatu. Ngai ni ari wendo na andu ake, na gutire hindi angiuma mundu tiga ni mundu umaga wega-ini wake atamwendete, na Ngai atwendete o uguo turi, o uguo tuhana, atwendete o uguo atekuria mundu. Ona andu aria angi othe mangimena mundu, Ngai ni ari wendo na mundu, na nikio atwigaga muoyo, na nikio atumbire, na wendo ucio wake no nginyagia uthi. Na nikio tangianinire andu a Nineve atambite kumera tigai uguo mureka, tondu uguo tiguo ndamumbiire. Ndiamumbiire muture na ungumania, ndiamumbire muture mwina rumena na andu aria angi, ndiamumbire muremagire kiugo giakwa. Nikio ndina mucokerere wega-ini wakwa, tondu wendo wakwa no munene no muingi hari inyui, na nikiendaga ithuothe tukorwo twi hamwe ni tondu wa wendo ucio. Nowe Jona ndarona wendo wa Ngai, ona ndarona wendo wa Ngai uria tumite amuige muoyo, na nikio gumutuma thie wire andu akwa merire matige maundu macio. Ungumani ucio wikuo, kwagira murio ngikihoto, ni wehere thiini wanyu muikare ta andu aria angi, na kiria mundu enakio andu magakigayanaga me hamwe na wendo uria Ngai aheanite. Ngai ni endete andu ake, na nikio riria gitutuma kuri andu aria tutuma twagirirwo ni guthie kumeka ta uria magirirwo ni gwikwo. Angikorwo Ngai ni anjariria niona nithie kwa ng'ania, to no korwo ng'ania ucio ni arararira, kana ng'ania ucio ri mwana wake ni ekũingatwo cukuru, ngathie na wendo na ngahingia wendo wa Ngai, tondu thamiri citu ni citwiraga thie kwi mundu ucio nigetha ukamwike undu ahatite kana ukamuhature. Ucio niwe Ngai agagituma wendo. No ithuĩ rimwe twatumwo undu-ini ucio ni tukuigua Ngai ni arahe wira muritu muno, na horo ukoragwo wa magegania muno, uhoro wa wendo wa Ngai tutumitwo ni Ngai, kana tutumirwo wendo wa Ngai. Na nikio rimwe andu mendagwo makorwo mari eri, to tani ni tondu riu andu kuhenania, andu ni marenda kuhotherwo. Riu andu othe ni mendaga kuhotherwo. Riu ni tani tondu wa kimwiri giki giakwa, riu andu twacemania nao munene mdosi ngutha kanyamu, riu rimwe ni makoro umuthi ndirona kindu riu utaniokolea. Riu ngamenya riu hane Ngai kani uri andu memenyeririe. No mutumia akwe kio muno, rimwe ndahoirwo matatu-ini ngitwa ndiraigua, twauma matatu-ini mutumia akwa akinjuria no nga etia mundu ungi hako wenda kiwe gugwitagia ta munengere. Githe tutiri aingi haha na tuikaire nginya gacoca, no ngetia mundu ungi akurora uguo na ni uri ngimurora uguo ngimwira haha na niguo njiire budget nene, mangicoka mundu ngigika atia ngikimunengera. To ndiramenya Ngai arenda atia nani. Ndumiriri no yuke na njira iri ingi, no ru ndikimwiraga andu ni magatuma muraika ahituke, tondu andu othe riu matwikire ni mekwenda kuheo, na mundu akanyorokia rurimi wega, magatuma tu irathimo kana mwathani agitue wendo wa Ngai. Wega wa Ngai ni muingi muno kuri ithui na kwi mundu wothe uria Ngai onanagia, na nikiendaga kuonia andu a Nineve wega wake ukinyire kuri andu aria angi, mekage maundu maria mangi, magatigaga kungumania andu aria angi, tondu ungumania ni ukingihire muno. Andu maratunya andu indo ciao ona matekumaka. Ungumania ukaingiha ni weherio thiini wa andu, na andu a Nineve tigai ungumania, no horo ucio wothe ugaikorwo ukiri kuo. Ngai witu ni ekwenda ona ithu tutigakorwo twi harwo na haria ukionekana andu makamenya tutiria aungumania, tutingika maundu macio uria matagiriire,
tondu Ngai witũ nĩ atũkanĩtie andũ a Nineve magatumwo guo no rĩmwe ungumania wanekwo nginya twĩ hamwe twĩ hakuhĩ njĩrĩka haha DCI ithuĩ twakĩendaga certificate of good conduct rĩu mũthũngũ ũngĩ angĩgĩũka ena ngari nene no nĩ ngenaga niĩ kana nĩ nenehe kana nĩ igane atĩa nĩ nyonaga mbica ndĩraconoka ĩ hau rĩu mũthũngũ agĩũka tũkĩanjia kwaria akĩnjũria atĩrĩrĩ niĩ ndoka thi ndorerwo ngari yakwa gũkũ kwĩna indo iramenywo chesi ĩmenywo nĩ atĩ ĩrenda we woka nĩ tondũ wa bata ũcio ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndiĩ ndĩrakinya mabataro ta macio no nĩ ngũkĩte tondũ wa bata ũngĩ no andũ arĩa maumire na kau magĩũka magĩgĩũka magĩkĩngeithia wega marona nĩ niĩ twĩ na mũthũngũ makĩnjũria ũyũ mũthũngũ waku nĩ agomokaga wega ngĩmera niĩ reke ngĩkwĩre na mũndore wega niĩ twamenyanĩra haha tondũ nĩ tũriganĩtie haha yakwa nĩ ĩno na yake nĩ ĩno mũrakĩoneka ta muoyaine kũmenyana rĩ kakwĩ mũndũ ũgirĩtie andũ mamenyane na neighbor yake twamenyanĩra ha rĩu tondũ rũthiomi rũrĩa arenda rĩu ngĩmwĩra niĩ nĩ inyuĩ mũkũmenya kana nĩ agomokaga kana ndagomokaga kũringana na mũgomo ũrĩa mũrenda na mũgomo ũrĩa mũrenda no nĩ ndakĩmenyire marakĩnjũria ndĩkĩmwĩre ndagakĩmandĩke ngathĩti-inĩ na matware bũrũri-inĩ wao nĩ mahakagwo rĩu niĩ ngĩkĩmatigania nĩ ũhoro wao tondũ nĩgetha ũhoro wa ungumania ũgetha ũthire bũrũri-inĩ witũ ndũkwanjia na mũndũ ũngĩ ũkwanjia na niĩ nĩgetha wega wa Ngai ũkinyĩre mũndũ ũcio ũngĩ ũndũ ũcio ũngĩ ndauga nĩ tha cia Ngai Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ mũno na tũiguagĩra tha o hĩndĩ tũngĩririkana rũgano rwa Isiraeli amerie nĩ njiguĩte na nĩ nyonete kũnyamario kwanyu kũrĩa mũranyamario namo nĩ Firaũni na ngamũiguĩra tha na nĩkĩo matũmĩire mũndũ gwĩtwo Musa amarute ũkombo-inĩ ũcio tha iria Ngai atũiguagĩra na no atũme ona ithuĩ tũkinyĩria nĩgetha kũrĩa andũ marahinyĩrĩrio matige kũhinyĩrĩrio na twakinya hau rĩmwe nĩ tũkĩnyitanagĩra na Gen Z tũkauga tũtikũhinyĩrĩrio rĩngĩ maũndũ-inĩ macio mangĩ na icio igakinyia hau na nderwo nyanĩre no ngwanĩrĩra nĩgetha kũrĩa andũ mataraiguĩrwo tha Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩkĩo tũiguagĩra na no nginya agatũma mũnabii wake andũ matige kũhinyĩrĩrio tondũ we nĩ Ngai wa tha na nĩ aiguaga ũru mũno angĩkora gũtagĩrĩire nĩ angĩaiguire ũru mũno nĩ ũndũ wa andũ a Nineve magĩte kwĩrira ũrĩa matũmĩire ndũmĩrĩri na nĩkĩo gũtũmĩra njĩra ciothe Jona nĩ ũrege gũthiĩ no ũkũmerio nĩ kĩũngũyũ ũthiĩ kũu ũmere ũguo ũrĩa ndĩrenda kugwo nĩgetha mwĩrire mũtige kuga maũndũ manyu no rĩu Jona hana rĩmwe rĩ ithuĩ rĩmwe andũ tũkoragwo tũhana ũguo take ndĩyambĩrĩrie naniĩ rĩmwe nĩ njĩrĩga gũkora maitũ ng'endo kairĩtu karĩa gakwa mamu wao ndiũĩ nĩ atĩa mwĩrĩ wakwa akĩte magĩkarania na mami wao ũguo akĩmwerekia nĩ gũkorwo nĩ thoguo we nĩ ũgwĩtĩkia rĩu no rĩu ng'endo nĩ akĩnjũĩ akĩmwe ng'endo agĩkĩihũria agĩkiuga atĩrĩrĩ niĩ itakĩndehia rĩhia ta rĩrĩ rĩngĩ niĩ ndandi oragia mũndũ wehia rĩa mbere agũkania rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa kana nĩ mũgũkĩonana nake no rĩu tondũ nĩ rĩa mbere rĩ niĩ ndigwĩka atĩa tatiga wone ona oka wamwĩra rĩ tatiga wone ndekũnjũria ekũnjĩra ndiga ndigacokere gwĩka ũguo na rĩmwe tũkoraga thitango nyingĩ mũno rĩngĩ arĩa ithe witũ mwana ũyũ nĩ areka mũno na rĩu akĩona mũthuri hatirĩ ũndũ eka ona hatirĩ ũndũ eka ũguo ona atarĩ ũndũ tondũ mwana nĩ oĩ ndahĩtia rĩa mbere na njagĩrĩirwo nĩ kuoherwo na ngũhĩtĩtie itegũkĩmenya rĩu mũngĩgakĩona toguo Jona akĩendaga andũ maninwo ũrĩa ekwendaga na mũthee ndaneka ũndũ mũkamenya mũthuri nĩ aroraga maũndũ na merĩ tondũ nĩonaga nĩ oĩ harĩa nginya hiti nĩ oĩ ũrĩa gĩcinga mũndũ mĩno kũnyita gĩcinga ngwatĩro agakĩona haha nĩ ngũthondeka mwana ũyũ wakwa nĩgetha atige gũgĩthiĩ ũguo ona ta ithuĩ no taguo ona roho ũcio no ũkaga kũrĩ athuri mũthuri ũmwe nĩ amenete mwanake wake mũno ndiũĩ nĩkĩ amũmenete na nyina rĩmwe nĩ onani nĩ anjĩte he kĩa gakwa karenda kwendio na nĩ ngũkendia mbeca njega
na by that cia hĩndĩ ĩyo ciendagio hau endagia mirioni 9 na mũtumia ũcio nĩ anjĩraga ngagayania ciana ciakwa ciothe no thoguo nĩ oragia atĩrĩrĩ nginya ng'ania nĩ ũkamũgaĩra ngakĩmũria githeti wakwa ngagaĩra ciana ciakwa ciothe nĩ ũkuona kwĩna andũ matarenda mũndũ ũcio ũngĩ akinyũkie kana mũndũ ũcio ũngĩ one ũru nĩgetha tha cia Ngai no Ngai nĩ arĩ wendo mũingĩ nĩ arĩ tha nyingĩ na wendo ũcio mũingĩ nĩgetha tũmaũndũ tũmwe andũ magatiga gũtũma andũ mone ũru nĩ tondũ wa kaũndũ kanini kangĩathondekwo kana kũmena mũndũ nĩ tondũ wa ũrĩa ahana o mũndũ ũrĩa ahana andũ nĩ mamenagwo mũno makĩria mĩtũrĩre-inĩ itũ tondũ no ũkũigua andũ amwe makĩũria mũndũ rĩu mana tũrĩ ũcio no wa kanitha yanyu ti wa kanitha itũ tondũ nĩ wa kanitha yao tondũ nĩ kĩekaga na ũndũ ũcio ũratũma ũmũmenerere Ngai no aũgarũre na atuĩke mũndũ ũngĩ wa gwĩka wega no agũtũma ndũmĩrĩri ya Ngai na atuĩke mũndũ wa kũrũngĩrĩra tondũ ithuothe tũtiarĩ ega ithuothe ona tũngĩtuĩrio rĩ tũtiarĩ ega mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩrĩa arĩ mwatungatĩri mekwamũrwo tondũ no gũkĩona nginya university nĩ ũkorwo ũcio nĩ Kamau wa Wanjirũ ũcio nĩ Kĩmani wa Mũthoni marĩtwa magĩgĩthomwo rĩmwe gũthoma gwatungatĩrio kaigua ũcio nĩ wa Wanjirũ ũcio nĩ wa Ng'ania andũ makorania kaĩ atarĩ baba wao rĩu rĩ ndangĩkĩaga baba wao no rĩrĩ akĩrĩ wa Wanjirũ tondũ nĩwe ũkĩrĩ kĩbande-inĩ rĩu nĩgetha tũgakĩmenyaga atĩrĩrĩ Ngai gũtirĩ njĩra atangĩgera na gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra mũtumia ũcio wakiumire gwagĩthire kana gĩkiuma kwa mũthuri wake nĩ tondũ wa maũndũ marĩa onire mũtũrĩ wake nĩ ũgũthira nĩ egũkinya handũ mwana agakĩgĩa ngoga agagĩthiĩ ambatĩte no ndagetwo wa Njoroge kana wa Kamau arĩtagwo Wanjirũ na Mũthoni tondũ nĩguo rĩtwa rĩake rĩhana andũ magakĩanjia gũkĩũrania ciũria ciathire kũngĩtuĩka atĩa nĩ ekwambatĩra ũguo nĩ egũtũgĩria ũguo atarĩ na ithe haha mũico no Ngai tondũ gũtirĩ njĩra atangĩhũthĩra nĩgetha tondũ nĩ arĩ wendo mũingĩ na nĩ arĩ wega mũingĩ na nĩ arĩ tha nyingĩ nĩgetha onanie hinya wake Ngai no ahũthĩre mũndũ o wothe na nĩho njĩraga andũ amwe rĩmwe andũ maikaraga kũrĩa thutha kanitha-ĩ makĩrorerera mathurirwo no ũmenye atĩrĩ kana nĩ ũikare hau thutha Ngai no eke kĩũndũ ũke haha no korwo wĩ mũtongoria guoya ũrĩa mũndũ akoragwo naguo mũndũ akiuga niĩ itagĩkinyĩte gĩkĩro kĩu niĩ itagĩkĩte ũndũ mũna niĩ rĩ ndĩrĩ o kũraihu ona wĩ thutha Ngai no auge we nĩwe ũgũtuĩka wa gũthurwo gũtongoragia kanitha no hunjagie kiugo kĩa Ngai tondũ Ngai gũtirĩ njĩra atangĩhũthĩra tondũ nĩ ahonokirie andũ a Nineve Jona akĩenda maninwo Mwathani arogocwo ciana citũ iria itonago ta itataragwo handũ Ngai no ahũthĩre kĩũndũ mwana ũcio akorwo nĩwe ũgatuĩka mũtongoria no rĩngĩ no kwarĩrĩrwo gũkũ no kũmenwo tondũ Ngai nĩ agarũranagia maũndũ me moru magatuĩka ma kwagĩra haleluya mũtumia Mũsamaria rĩrĩa macamanirie na Mwathani Jesũ akorwo agĩtaha maĩ na no atahire ika nĩ tondũ aya angĩ mamũkora harairie gũthiĩ nacio mũciĩ nĩ egwĩtĩkia tondũ menye andũ makĩrĩ ona andũ amwe makĩrĩ hinya ona akoti wa nũndano rĩ erirwo nĩ Mwathani ũhĩtũkĩirie acio 5 ona ũrĩa wĩ wa kerĩ nĩ arĩ wa gatandatũ hihi ti waku na mũtumia ũyũ akĩrorwo akĩona haiya ũyũ amenya maũndũ makwa mothe rĩ thĩinĩ wa roho wake Ngai akĩmũguũrĩria ũyũ nĩwe mũrũ wa Ngai mũtumia Mũsamaria akiumĩrĩra njĩra agĩthiĩ ũkaimũkone mũndũ wanjĩra maũndũ makwa mothe marĩa niĩ ndaneka angĩkorwo nĩwe Kristo ũrĩa Mesia na agĩgĩtwarithia ndũmĩrĩri ya Jehova Mwathani arogocwo arĩ ngumo njũru nĩwe watwarire ũkaimũkone mũndũ agĩtuĩka evangelist wa mũthenya ũcio andũ magoka makona ũrĩa ũranjĩra maũndũ makwa mothe ũyũ nĩwe ũrĩa tũkorwo twetereire Ngai nĩ agarũranagia maũndũ na nĩgetha rĩrĩa twĩ mũhuro-inĩ wario tũtikanoge kũhunjĩria na kwarĩria ciana citũ ũhoro wa wega wa Ngai na tha ciake na wendo wake tũtikanoge o ũrĩa mahana angĩkorwo Paũlũ mũnyariri wa kanitha rĩrĩa etagwo Saũlũ Ngai akamumĩrĩra na hinya wake akamũria we nĩwe Mwathani ndigũcoka gwĩka ũrĩa njĩkaga
Ngai akamwĩra ndagũtua kĩndũ kĩmwe gĩa kũruta wĩra wakwa ũtwarithie ndũmĩrĩri yakwa na akũhe mũndũ warutire wĩra wa Ngai nĩ Saũlũ atanatuĩka nĩgetha atuĩke Paũlũ. Koguo Ngai nĩagarũraga maũndũ marĩa megũtuĩkĩte moru magatuĩka mega na mũndũ agacangarara na agatuĩka wa kwagĩrĩra nĩgetha tũkona ciana citũ iria rĩmwe ciumĩte wega-inĩ wa Ngai ta matangĩtuĩka andũ ega. Ngai no amagarũre o ũguo mahana na matuĩke a gũtungata Ngai. Ngai no atũgarũre ithuĩ na atwĩkĩre roho wake mwerũ tũhunjie kiugo kĩa Ngai na tũtige gũcoka na thutha. Mwathani atwĩrĩte tũhunjie kiugo kĩa Ngai na mĩikarĩre itũ na ciĩko citũ, nake Ngai atũhũthĩre toguo aiguĩrĩire andũ a Nineve agĩcoka kũmatũria muoyo. Rĩrĩa twĩ muoyo-inĩ ũyũ ona nĩ makaga mũno. Rĩmwe andũ no mende rĩrĩa mũndũ arwarĩte mũno ũkaigua andũ makiuga ũcio ndegũkĩra hĩndĩ ĩngĩ, no tondũ Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, mũndũ ũrarĩ mũrwaru agokĩra agathiĩ na mbere na mawĩra make. Ũkona mũndũ na tondũ andũ amwe maugaga maũndũ mamwe mekagwo no hinga mũno mũru mũno. Mũndũ biũ nĩ aramenya ndendete mũndũ na nĩ ekũmũhĩmbĩria. Pole mũno, niĩ ndiendaga gũtinda rĩu na ũhoro ndiũ nĩ kũnjũkaga, no nĩ tondũ ndĩkĩroraga reke ndĩkĩrorere. Ĩretwo nĩ Iganjorandi Company. Kĩbindi kĩrĩa gĩagĩũkire kĩragĩũka rĩu thutha wa kĩrĩa kĩna njata na andũ acio angĩ. Mũirĩtu ũmwe akĩhũra mũirĩtu wa Mudosi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa erirwo athiĩ amũherere aramũhĩmbĩria akĩmũkombaga na gũkũ thutha ũũ. Na noguo andũ aingĩ makoragwo mahana. Nĩ kanyaga tune nĩndakaririkana. Rĩu erwo tondũ nĩ wahũria mũirĩtu wakwa, ũndũ wa mbere condition-inĩ ĩno no nginyagia ũthiĩ ũherere mũirĩtu wakwa. Na ũndũ ũcio nĩguo gũtuonia ũrĩa andũ mahĩmbagĩria mũndũ ũngĩ na ngoro no gũita ĩraita ũru thĩinĩ wake na nĩ ũmũhĩmbĩirie. Mwathani arotũteithia ũguo. Ngai ũguo tigwendaga, ekwenda wendo wa ma, wega wa ma na ũhoro ũcio wa tha cia Ngai ũgakorwo wĩ thĩinĩ witũ. Andũ nĩ mendagĩra andũ maũndũ moru, no Ngai witũ atwendagĩra maũndũ mega, na noguo aratwendera. Niĩ rĩrĩa ndathiĩ ta ngwehũka njĩra-inĩ ya Ngai, Ngai akanjarĩria nĩ ũrauma njĩra ya Ngai, cokera njĩra ya Ngai. Mũthuri ũyũ nĩ ũrathiĩ nĩ ũrauma njĩra ya Ngai, cokerera njĩra ya Ngai. Mũtumia ũyũ nĩ ũrauma njĩra ya Ngai, cokerera Ngai. Na wa mũndũ akĩaga gwĩka ũguo rĩ, ũhoro ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mũritũ mũno. Ngĩkĩrĩkia mũthenya ũngĩ ngĩtumĩrwo kũgũrũ kwa ngari. Nissan ĩngĩgĩũka ĩnĩoneka nĩ gũthondekwo ĩrathondekwo na nĩ makanika wĩ nayo. Akĩra andũ acio nĩ ndatindĩkire nĩgetha ĩrurume rĩu ĩgĩcoka. Ũcio warĩ nayo okire akĩuga mũtingĩheria indo ici itaneheria akĩrũgamia ngari. Akiuga ngari ĩyo nĩ kũhora ĩkũhoraga na nĩ kũnoka ĩranoka. Anake acio na nĩ anini mũno makĩũria atĩrĩrĩ, ng'ania rĩ karĩ kũraga na oraganĩte akĩgũra ngari ici Nissan, tondũ ndĩthiaga ĩkaga gũcoka, ndĩthiaga ndĩrĩkagia. Ngĩmũria atĩ mwauga atĩa? Tondũ mũndũ ũragane kana wĩke ũndũ mũru wĩra waku ũkagĩrĩra. Apana, andũ aitũ thĩinĩ wa Ngai rekei tũrutage mawĩra marĩa mega marĩa mangĩgocithia Ngai. Na rĩrĩa tũkwenda tũkuma wega-inĩ wa Ngai, Ngai no atwaragĩria agatũcokia wega-inĩ wake, either kũgerera ndungata-inĩ yake. Mũthuri ũrĩa ũrona mũtumia wake ta atagĩrĩire, tamenya mũtumia ũcio nĩwe na acio angĩ ũrona ti hatirĩ wĩra, ũcio waheirwo nĩwe. Tigana na acio angĩ, acio nĩ acio. We mũtumia waheirwo mũthuri ũcio ahana ũguo ahana, ũcio nĩwe. Na rũgamai mũthondeke maũndũ, tondũ waga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire no gũrĩcoka kũgĩa maũndũ marĩa matakĩagĩrĩire. Ciana citũ tuone nĩ ciana citũ njagĩrĩru na tũcithaithanĩrĩre kwĩ Mwathani. Na tondũ rĩmwe na ciana citũ ihanĩte ũguo mahana, rĩmwe nĩcio iria twanaria igũrũ rĩao. Rekei twaragie ciugo njega cia ciana citũ. Marathimagei
tumetage maprofesa uria mahana ona korwo igana tanie murathimithio mwete gitonga na utoburu rimero waku mwana ucio ni egugitonga ona kwena miaka igana ta yakwa no egukinyirwo Ngai ahingure njira tondu Ngai ni Ngai wa ihinda ringi ni agaruranagia maundu moru magatuika mega angikorwo ni eguite ni ekunina andu a Nineve agicoka akigaruruka akirira akiuga ndamaiguira tha to ni merira gutire mundu ukinyite muico wake gutire mundu ati ndangigaruruka agirire kuna maundu maria maroneka ta meguthuka Ngai ni amagaruraga magatuika makwagira rugamai tuhoe. Ngai mutura muoyo wa mindi na mindi ni tuoka mbere yaku Ngai tukoretwo tugithoma uhoro wa Jona mweri uyu wothe wetandatu na riu ithe witu ona no turithomaga maandiko maya ugituma Jona eri andu merire ria mbere akirega tori ona andu aku ona ithuĩ twanarega rimwe utwirite uria kwagiriire Ngai tukehe njira iria twehuke njira yaku na wetha muno na mundu uria weyumbeire Ngai na wendo munene ithe witu na wega waku ni ihuraga thiini wa mundu ukageria njira ciothe Ngai ithe witu mundu mucokanage nake tondu wa mumbire agiage ngwataniro ithuĩ twi giikaro giki Ngai agikorwo ni hari undu ehukite tukauma njira-ini yaku Ngai utucokererie Murungu uturaga muoyo ithe witu tutikanakorwo tuhana ta Jona ona riria twi nyumba yaku Ngai riria tukwirwo wira wa Ngai uria ukwenda kurutwo Ngai tugathie na njira ingi ona aria mararia makoneka tario mekwiyariria Mwathani mwega tutuike agwathikagira kiugo giaku Ngai na gwikaga uria kwagiriire Jehova mutura muoyo ithe witu thiini witu Jehova we wi iguru na gukorwo kuri andu manona andu angi magarurukite ithe witu andu makene Ngai makagia na undu utagirie thiini wa ngoro-ini ciao toguo Ngai waiguire andu a Nineve tha nake Jona akirakara nginya ukona marakara make Ngai ithe witu ni tukuhoya ithe witu mwena hinya wothe mundu uria ithe witu kaingira na nyumba ino Ngai akonaga wendo wa andu aku akonaga tha andu aku ni maritha Ngai ona ni mari wega muingi Ngai tondu ni mendaga mundu uria atari na ri nirio ihoya ritu Ngai ithe witu ugatuheaga ugurio waku Ngai ona andu aria Ngai ithe witu moka nyumba-ini yaku magicoka na thutha makihingicwo ni uria muru utuhe wendo Ngai wa kumitagiria hinya waku nigetha matucokerere nawe utuike wa guturathima ithe witu Jehova ithe witu gutikanage undu mundu ukiaria ng'ani ari mwega akioya njira iria atagiriire yo toguo Jona arakaraga nigetha andu mone uru uria merite nowe Ngai ucio tiguo mubango waku wari makanike na macoke njira yaku ithe witu twaririkana riothe twitanitio nao amwe twanjirie rugendo nao na magicoka na thutha ni twamaririkana na maritwa mao o mundu Ngai nigetha macoke njira yaku Ngai tondu uiguagira andu aku tha merira ni uri tha nyingi Ngai ni uri wega muingi muno tondu uiguaga uru Ngai ithe witu ungieka uria gutagiriire ti ucio ti wendi waku Murungu uturaga muoyo na ni twi mucara wa mehia ni gikuo Ngai mwene hinya wothe tungienda andu othe merire macokerere wega waku tutue indo ciaku cia wira cia gukinyiria andu aku Ngai na gikorwo ni twi twatumwo kundu kana ugatuhe kiheo kingirutithia wira thiini wa wira waku Ngai tugacoka na thutha Mwathani ni twakuhoya tucoke njira na twerire mehia macio ni twikage uria wothe kwi mundu mukuru wi gatagati nginya ciana nini ni tugutuika indo ciaku cia wira cia kumonia wira waku Ngai na wega waku nigetha tuikarage Ngai na ithuĩ Jehova mutura muoyo twahoya urume na ucamba haria hothe hagekwo undu utagiriire twiho tukarugamia kihoto giaku kana ni mundu urahinyiririo mundu uratunywo kindu giake Ngai tukarugama Ngai to tutikwenda ukorio kiuria thakame ya mundu ucio tucokerere o ringi Ngai ithe witu turathime na kirathimo giaku
no nĩguo twahoya Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũrũgame kanitha, cokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici. Tũkũgatha mũno Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku na watũruta na kiugo gĩaku kĩrogĩa na kĩmeru ngoro-inĩ citũ. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku, na iheo ici iheanirwo nĩ ndungata ciaku kumana na biacara iria marutaga, mawĩra ma kwandĩkwo kana ma kwĩyandĩka na mĩgũnda itũ Mwathani. Twacirehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩgetha ũcitũme wĩra-inĩ waku, ciũkie ũcirathime nĩgetha ũcitũme wĩra-inĩ waku memerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria. Ithuĩ wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maitũ, riumaga ritũ na icokero ritũ. Wĩtĩkĩre Mwathani gũthiĩ na mbere maũndũ-inĩ maitũ mothe, ũndũ ũrĩa wothe tũgwĩka ũkagacĩra. Twamathiĩ ũthiũ waku Ngai tũgakuona, na rĩrĩa tũgũkũhoya Mwathani ũgatũririkana nĩ tondũ wa mabataro maitũ. Ona rĩrĩa Mwathani tũkũringaringa mũrango nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte Mwathani, tũkĩenda wĩtĩkĩre gũtũrathima, wĩtĩkĩra Mwathani gũtũririkana. Ihoya rĩothe rĩrũgamĩtio nĩ ndungata ciaku Mwathani, ũrĩa mabataro matiganĩte me ma mĩciĩ itũ kana ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũhingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Twakineana iheo ici na kũrĩ we, ũcirathime na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtũrathima nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Tũkwenda kuoya mweke ũyũ kũmwĩra thengio na kwĩra Ngai witũ thengio nĩ ũndũ wa hau twakinya, na ngumo na ũgooci icokerere Mwathani. Tũtigakĩhane Jona, tũiguage ũũru rĩrĩa andũ arĩa angĩ maũndũ mao magacĩra, nĩ tondũ Jona nĩ aiguire ũũru tondũ Nineve ndĩneka atĩa, ndĩna ng'aũranio, na akĩhana ta ekũrakarĩra Ngai. Na ruo rũngũ rũrĩa agĩtũmire rũgĩe ruo makĩhana ningĩ ta ekũrakara. Rekei Ngai atũteithie, toguo kiugo my brother Ngai akũhũthĩra. Tũririkanage hĩndĩ ciothe wendo wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, tũkenage ona rĩrĩa arĩa angĩ maũndũ mao mareka atĩa, maragacĩra. Ũkaririkanaga atĩ rĩrĩa ũcio ũngĩ arathimwo, onawe no ũkũrathimwo. Ndũkanaigue ũũru rĩrĩa ũrĩa ũngĩ maũndũ make magĩrĩra. Twĩkanage wega hĩndĩ ciothe. Jona ona arega gũtũmwo, finally nĩ akinyirie ndũmĩrĩri itũũra rĩa Nineve, andũ makĩrira. Na nĩkĩo tũrahetwo kiugo kĩu gĩa ibuku rĩa Jona, nĩgetha na ithuĩ twĩcokere kũrĩa twanatũmwo tũkarega gũthiĩ. Ngai witũ nĩ wa ihinda rĩa kĩ? Rĩa kerĩ. Ngai witũ nĩ wa ihinda rĩngĩ, twĩtĩkĩre gũgĩthiĩ kũrĩa Mwathani atwĩtĩte, na iheo iria Ngai atũhete twĩtĩkĩre gũcirutithia wĩra, nake Ngai nĩ egũgĩthiĩ agĩtwĩkaga wega. Mũkĩe na kiumia kĩega kĩna kĩrathimo. Ũndũ ũcio tũkera Ngai nĩ thengio. Ĩrĩa ndini witũ nĩ njũĩ nĩ gũkorwo agĩcokereria o harĩa arĩ, Ngai arokĩmũrathima. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa
nĩguo twaina Mwathani twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ warĩkia gũtwarĩria. Mwathani ũgũtũhete mweke nĩgetha tũke twambate kĩrĩma-inĩ gĩaku nĩgetha waranĩrie na ithuĩ. Kiugo kĩu gĩoka na njĩra nene mũno, kĩrogĩa na kĩmeru ngoro-inĩ citũ. Tũikarage tũkĩririkana Mwathani nĩ ũtwĩtĩte o mũndũ na mwĩto, na kũndũ ũcio Mwathani ũteithie gũikara kũringana na mwĩto witũ ũrĩa ũtariĩ nĩgetha tũkũgocithagie hĩndĩ ciothe. Kũrĩa Mwathani wanatwĩta tũkarega, twahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera na ũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Jona ona arega Mwathani wahũthĩrire njĩra ciothe na ndũmĩrĩri yaku ĩgĩkinya Nineve. Na rĩu Mwathani ũratũririkania we nowe wĩna hinya wa gũteithia ndũmĩrĩri yaku ĩkinye nginya kũrĩ andũ aku nĩgetha twĩrire mehia, nĩ tondũ kiugo gĩaku Ngai gĩgũtũririkania ũhoro wa kwĩrira nĩgetha tũgatuĩka agai a ũthamaki wa igũrũ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ watũrathima. Thengiũ nĩ tondũ arĩa moima arwaru nĩ wamahonia, na arĩa ngoro ciao igũkĩte iritũhĩirwo nĩ ũndũ wa tha ciaku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watwerũhĩria hinya. Rĩu nĩ tũkwĩneana na kũrĩ we, twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, yuma Sunday ya mũthia ya mweri ũyũ wetandatũ. Mwathani twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũratwarania na ithuĩ mweri ũcio wothe, na rĩu Mwathani tũreharĩria nĩgetha tũingĩre mweri wa Julai. Mwathani ũndũ wa tha ciaku, tũtongorie na ũtugi waku mwega mweri wa Julai. Twarathima mĩthenya yothe ona maũtukũ mothe na mawĩra marĩa tũrutaga, mĩciĩ itũ na maũndũ mothe ona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani wĩtĩkĩre gũtuonekanĩra. Tũkandĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Julai nĩ tũkũmĩona twĩ muoyo, twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩ ũgũtũtoranĩria na ũtũrĩithagie hĩndĩ ciothe kũrĩa kwĩ nyeki nduru. Ĩtĩkĩra kũririkana mĩciĩ yothe representĩtwo haha, na makĩria tũkĩririkana mĩciĩ ĩrĩa Mwathani ĩtigĩtwo nĩ endwa wao, ona mũciĩ ũcio wa maitũ witũ wa Kabura, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere kũririkana bamĩrĩ ĩyo, na bamĩrĩ ingĩ Mwathani cihererwo nĩ endwa wao. Mwathani wĩtĩkĩre kũmaririkana, ona tũgĩthiĩ gũcakaya hamwe nao, Mwathani ũmahe wega waku, na Mwathani ũthiĩ na mbere gũtwĩka wega. Rĩu tweneana na kũrĩ we nĩ ũndũ wa kiumia kĩ mbere itũ, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũtũhe tha cia rũgendo, riumagara ritũ na icokero ritũ, na maũndũ-inĩ maitũ mothe ũrotũma tũgacĩre, ũrotũhitha rungu rwa mathagu maku, ũrotũkũmĩra cianangi Ngai, ũrotũheranĩria na ikuũ cia narua. Mwathani nĩ tũgũtũra nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩire nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Gĩathĩ araika aku Ngai nĩgetha matũrangagĩre, naguo wega waku ikare igũrũ ritũ. Ũtũhithe tha-inĩ ciaku Ngai kũrĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Rĩu twarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũrathima ithuothe, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Na ũtugi watokinya nĩtũgakenaga ocaga tũrũme gĩkombe gĩa cai tũkũnyuanĩra hamwe, na nĩ ngũria wani kaindĩ ũka cokie ngatho nĩ gĩkombe kĩu nĩgetha tũcoke tũkĩgane ciugo cia wega wa Mwathani. Tũcokie ngatho twagũtĩĩa na twakũnenehia ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kiugo gĩaku, nĩ ũndũ wa maũndũ maitũ mana thĩinĩ Ngai witũ, na nĩgetha tũgĩe na hinya. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩndũ tũkũrĩanĩra na tũnyuanĩre. Twacokia ngatho, twagũthaitha ũcirathime Ngai witũ, arĩa matarĩ ũmahe, na arĩa menacio Ngai witũ, angĩ matangĩhota kũrĩa nĩ marĩa maragerera Ngai witũ, wĩtĩkĩre kũmahe thayũ waku. Na tondũ wĩ mwega Ngai witũ, nĩ twakwĩhoka, nĩ twakwendwo na twagweterera, tondũ twahoya wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ, twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Rĩu ũkorora ũcio mũriganĩtie, tũgayane ciugo cia wega wa Mwathani twĩ hamwe. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Mwathani arokĩmũrathima na tũikarage tũkĩhoyanagĩra, nake Ngai arogĩtũtũria wega-inĩ wake. Tũkuma na rwĩmbo namba 302 rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ.
tutongorio nĩ kwaya 302.